Nidamugeithia hareria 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 ngoro yaku nigetha tukorwo tukiambiriria igongona ria umuthi nie njitagwo ithe wa nderitwo na ni undu wa andu aria maumite kuria Nairobi ndimwire nindacererwo ndikumenyaga kwi mathiko ndikumenyaga riu nie njikarite hari ha mwanake ugwitwo Kamande akorwo mukawa ngithoma kagathiti gaka gakwa he kuhumburia mwisho wa hare gathetini hakwa handikitwo obituaries ndona mwanake arathikwo muthi Peter Mesore Kimau na ni nie ndirahetwo wira wa gutongoria igongona muthenya wa umuthi na rugano ni urari arehe ni nie njoya maguru makwa ngitwarira mwanake ugwitwo Kimani Kimani yes Kimani ngimura nyandikira rugano nake ni mundu wa campaign campaign nira support yo nira support yo na ke dathie da hau da korania hingite daguthu kwa gwakwa ndeyandikira rugano ruriku kwa gwo ni ne joy mwanake ogwitwo Peter Mesore Kimaru na Peter Mesore Kimaru otoria murona bisa yake dinasora wega tia tene kurega ndegire gucora wega ni mathaitauma nende muwe wega thura yake twana songoira na handu ndira ndanyuaga ruhia na riu hage kinya ni handu tungicongoira na ri iti mundu honetie maitho koguo reke njuge ngiukoguo ndaigua heho iyo ni yangutha muno ndona ndonye kamukawa nyambendie ndamba ndaria kiongo kia mburi nikio kuona ndina toothpick ndamiria uguo ngirogotaga magego mundu ugwitwo Gitau ni ongeinithia rwimbo no ni undu wa mathani ngukorwo ngitongoria tukoina rwimbo ruru rwitagwo thank you guy guro tugira nimenyete maria ngai wekaga aria othe makwihokete ni nguraha magegania na tha ciaku thank you guy uro tugira nimenyete wekaga aria othe makwihokete ni nguraha magegania na tha ciaku thank you guy uro tugira na riu anake aria makiwaine na mundu gwitwo Mesore ni maraki requestite tumainire rwimbo ruru rwao ruru rwandikitwo haha thi rwitagwo Babylon Babylon na ni tugukiina Babylon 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 when I die to Portmore when I know gummy books and in my head man had to do gino au kapi ni magiso let a lot man to kudu get it kyang bana kiboga ni ya bukude Babylon wakimok tuko nayo ngorambogi kasi di kuara wakikuara tunasina diki mangoto mangoto tulipiga fira monte backstreet ukilenga una baki itoko kinya hau ni undu wa matha o ta uria ngukoretwo ndamwira ngukuingira rugano-ini na ni ndirathoma rugano rwa gikuyu na mwanake ugwitwo Peter Ngigi the cousin ni gukorwo agithoma rwa githungu guciarwo mutigaire Peter Mesore eciririo ni aciari aciarirwo aciarirwo ni aciari yake ari mwana wao wa kihingata magiciaranirwo na muiritu ugwitwo Mirika mukami wa ng'ombe na mwanake ugwitwo Giribati Ndegwa githomo niathiomaga kanitha-ini kwa mubea akiingatwo nia gwiciria ari kanitha-ini kwa mubea ndungithioma no guthomera cukuru niathomeire cukuru wa Mitimu Primary School akiregera kirathi gia gatandatu
kuhikania ne ne matunganire na mwedia wake ne matungani ne matunganire na mwedwa wake magitaha mai magitaha mai mage e magitungana na mutumia wake niwe Millicent mi he kwesiria ne Millicent mukami muthoni Millicent muthoni e digano magetigana no nyui wa fagi na johi mwaka wa 2004 e jokanuo thutha wao gutigana na fagi ni macokereire unyui wa fagi yes twana ni marathimirwo na twana thutha ucio twana 20 na tuna sorry ni marathimirwo na twana tuna Moses Derek Dixon na Francis kuhuroka thutha wake gukua mai na mitungi ndiathire akehuroka gwake mucie oetereire muka amurugire muka akemwira he kindu kugurite guku magicongoirana muka akemuringa kofi muka akemuringa iringa riakiuragwo he koguo muka niyo ramuragire na akiri kuria borithi riu niruo rugano rwitwo na mundu ukwenda kuthoma rugano yakunjitie ndaikara thi yes thank you very much mundu ugwitwo Peter ni uma na rugano rwaku no ukiandikire thank you very much andu a Nairobi guku gutirarugwo ni urakiona kuria turi ithe ndamwirite ndie mugundu uyu akiuga guku niku ageka atia akahurukio no akiona riu ahurukio miti-ini you see ego geke ne gethaka no kuringana na thaka wa Peter Mesore guku naku angikihurukio yes na ndangatha itangatho ri haha ahuria mbica aria mahetwo mweke ucio ni King Mo Photography akuria githunguri harĩa Paradise View kũrigania na Rongai Supermarket first floor gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahũra mbica we wa Njeri we make sure ageni a Nairobi nĩ maikarĩra itĩ ti ũtinde hau ũgĩkũra maitho na ndũracugurika we is wa spora make sure you are working